Seneta wa Busia Okia OMTATA ni atungĩtwo igũtha rĩngĩ nĩ igoti thikũ nini tu thutha igoti rĩa gũcokia cira riko gwĩtĩkĩria thirikari ĩrutithie wĩra watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. One thutha igoti inene gũteanĩria ihoya rĩake rĩa kwenda MASPIKA Moses Wetangula wa mbunge ya bũrũri na mũrũnawe wa Senator Mason Kingi morio ciuria mbere ya igoti cirinĩ ũrĩa handĩte igoti ni akĩenda watho ũyũ wa kĩgĩna ũteanĩrio. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio nĩ acirithania David Majanja, Christine Meoli na Lawrence Mugambi arĩa marathikĩrĩria cira ũyũ na gũtuĩka maugire nĩ mekũheana gĩtũmi gĩa gũteanĩria ihoya rĩu thutha-inĩ. In our view, the issues raised will be dealt with in the petition, and the parties will have the opportunities to interrogate them in their submissions. Consequently, we reject the applications to cross-examine Speaker of the National Assembly and Speaker of the Senate. Those applications are dismissed, and we'll give full reasons in our judgment. Ona kuri uguo MATARIRIE ni orĩtie igoti rĩthingate kĩhoto akiuga wĩira ũrĩa ũtemanĩtwo igoti-inĩ nĩ MASPIKA cierĩ wa kuonania nĩ kwarĩ na ũiguano wa mbunge icio cierĩ igũrũ rĩa watho ũyũ ũkĩhĩtũkio nĩ mbunge ya bũrũri nĩ wa maheni. Can cheat in this court and the judges of the High Court sweep it under the carpet. What are we dealing with? And then you return the affidavits on record, you don't expunge them. And that's why I wanted them to cross-examine so that the truth comes out. I swore to defend the Constitution, not to defend this court in isolation of the Constitution, not to defend Parliament in isolation of the Constitution. It was extremely important. Hamwe na maũndũ marĩa OMTATA mũrĩkĩte nĩ igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana kĩa mĩcara kĩrĩa kĩrĩrengagwo andĩkwo na andĩkani rĩrĩa gũkinyanĩria mũtaratara wa thirikari wa gwaka nyũmba cia raithi ũndũ ũrĩugĩte mbunge ya Senate ndĩakuruhanirio na gũtuĩka ũhoro wa wĩikaro nĩ itemi rĩa thirikari cia kaunti kũringana na gatiba ya bũrũri. O kahinda-inĩ o kau kĩama kĩa mawakili gũkũ bũrũri-inĩ LSK nĩkĩũrĩte igoti rĩrũgamie rĩngĩ kũrutithio wĩra kwa watho ũcio gĩkiuga ihengere imwe cia finance bill nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri. Kũringana na cira ũrĩa president wa LSK Eric Thauri andĩkithĩtie igoti-inĩ agĩthitanga mbunge ya bũrũri rũhonge rwa kũũngania igoti gũkũ bũrũri-inĩ KRA na mũnene wa watho igoti rĩagĩrĩirwo nĩ kũrũgamia watho ũyũ kĩhinyio. Rĩu macira maya merĩ ma kũnyitithanio na magathikĩrĩrio marĩ hamwe kwambĩrĩria tarĩki 13 na tarĩki 14 mweri ũkĩte. Maya magĩthiaga na mbere OMTATA nĩeranĩire gũthiĩ igoti-inĩ rĩtũgĩru akĩenda rĩteanĩrie itua rĩa igoti rĩa gũcokia cira riko rĩrĩa rĩetĩkĩririe thirikari ĩrutithie wĩra watho ũyũ o cira ũgĩthiaga na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kimani.